Thikũ nini thutha wa directors a matinga 10 ma macani kuma kaunti ya Murang'a kũgomana na kũhĩtũkia mogarũrũku marĩa mangĩenda mekĩrwo sekta-inĩ ya ũgũri wa macani nĩguo mũrĩmi akorwo agĩteithĩka, rĩu ona atongoria maugĩte he bata mũgambo wa mũrĩmi ũiguĩke. Mũmbunge wa Kangema Peter Irũngũ Kĩhũngi augĩte Tea Board of Kenya ndĩbatiĩ kũhe kanya KTDA ga kũhinyĩrĩria arĩmi kuona kũrĩ na mendekithia marĩa mekirwo megiĩ mũramatĩre wa mbeca cia mũrĩmi. Tea Board of Kenya nĩ menye nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa mũrĩmi wa macani na ĩtĩkĩre kũruta magego tondũ ndĩratũraga kuo, nĩyo parastatal ĩrĩa twĩhokete na nĩyo twĩrorereirie ũhoro wa kũrora mũrĩmi wa macani. Tea Board of Kenya ĩre KTDA ti kũmoria imere no nginya masign management agreement. Kĩhũngi augĩte mbeca iria KTDA ĩkoretwo ĩkĩrenga mũrĩmi irĩ igũrũ na nĩ mũgarũ na ũrĩa kwahĩtũkirio, akiuga ũũ nĩ kuongerera thĩna igũrũ wa ũrĩa ũngĩ, na KTDA ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria arĩmi kũmarĩhĩra aruti ao a wĩra. Ti atĩ nĩ kwarĩ public participation, mathire magĩikara thĩ makĩiguanĩra moe 2.5%, which is a lot of money out of the billions. To macani per year makorwo na turnover ya over a billion. Kwa milioni icio 250 marĩa meheaga, there is a lot of money kũrĩ mũrĩmi wa macani. Therefore ũrĩa tũngĩenda kũgweta na ũrĩa tũngiuga nĩ twacenjirie na tũkiuga management agent ĩrĩrĩhagwo 1.5% ya turnover. Arĩmi a macani arĩa twaranĩirie nao nĩ matetete kũnyarirĩka kumana na ũrĩmi ũyũ ũrĩa maugĩte mationaga umithio waguo. Inya rĩrĩa mũmbunge wa Kangema gũtũtetera rĩ no rĩteithie mũrĩmi wa macani mũno tondũ nĩ atiga gũkorwo mũhinyĩrĩrĩku, nĩ ekũhota gwĩkũria na ũndũ ũngĩ. No ĩkorwo bottom up ĩmwe ĩngĩteithia mũndũ wothe harĩa arĩ. Mbeca icio cioka nini ciatinio fertilizer ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ, rĩu ũgagĩtũra wĩ ngombo ya bengi. Rĩu ũkorire mũndũ ahũrirwo nĩ ime, ahũrwo nĩ ime, wahũtĩra kũu na twahandire macani tũgĩtiga gũtirĩ handũ tũhandĩte, tũhandaga mbembe tũĩ atĩ nĩ magatũteithia, no ũthire gũkomba na rĩu mbeca icio na wathiĩ wakomba rĩ itigũgũteithia tondũ ũgũtũra ũhana ngombo ya bengi. Rĩu mendekithĩtie Tea Board of Kenya gwĩkĩra mĩrũgamo mĩrũrũ kũrĩ KTDA kuona toyo agent ĩrĩa ĩngĩrũgamĩrĩra macani bũrũri-inĩ. Kwĩna management agents angĩ merĩte gũsaina agreement na mũrĩmi wa macani, koguo gũtigakinyĩrĩra handũ atĩ gũtuĩkĩte ũhoro wa mũrĩmi wa macani wambia kũnegotiate na KTDA. KTDA okorwo ndĩrĩ ready gũsaini na 1.5% na ĩrĩhe andũ ao wĩra, Tea Board of Kenya nĩte andũ angĩ moke masaine management agreement nao. Koguo matige kũhana tarĩ gũthaitha marathaitha KTDA. KTDA nĩ menye kũrĩ andũ angĩ mangĩhota kũmanage macani gũkũ Kenya. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.